Kiharo-inĩ kia mũciĩ gĩa timu ya Gacharage mwena wa Kigumo kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo kũrarĩ na finals cia rigi ya kĩama kĩa FKF cia gwetha kĩrabu kĩrĩa gĩkwambatĩrio ngathĩ kũingĩra rigi-inĩ ya gĩkĩro gĩa kaunti kuma sub kaunti-inĩ ĩno ya Kigumo. Na haha niho Gacharage mbere ya macambĩki a mũciĩ ĩratambururire Gatumbi FC na bao 3-0 macokio. Gacharage niyo yatũtiga sub county, nĩtũkwĩrutanĩria mũno nigetha tũhote gũtũngana na hau gabere season ĩno ĩroka. Kĩmera-inĩ gĩũkĩte kĩerũ Gacharage kiuga nĩ harĩirie gwĩka wega thengia wa mĩhĩnga ngũrani ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmatũnga. Game imekuwa tough, game imekuwa ngumu, lakini tulikuwa tumefanya preparation. Tulikuwa tumeongojea. Mbicanio ikinyĩtio nĩ ũrĩa warĩ CAS wa mathako Zack Kinuthia ũrĩa nowe mũnini wa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee, ũrĩa thengia wa gũtuga irabu ici nĩ eranĩire kũnyitĩrĩra kĩrabu gĩa Gacharage kĩmera gĩũkĩte. Ndĩna bata ta Kigumo constituency ofisi ĩyo ĩgĩe na hinya wa kũhakikishaga anake aitũ nĩ marafacilitatwo, anake aitũ nĩ maraheo nguo uniform, anake aitũ nĩ maragĩa na mĩbira, iharo ta ici nĩ irathondekwo cigatuĩka iharo cigĩthakĩka mũbira. Inooro TV mathako kuma Gacharage Kinyona Kigumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.